na nĩ twakĩonire mũndũ no na warĩ line-up-inĩ but in the midst of andũ acio othe Ngai akiuga kĩrĩtu gaka kuma kũrĩa kangĩma nĩko gekuona wĩra ũyũ. Let's talk about it. Igana kwa igana hatarĩ harute ona ĩmwe arĩ Ngai mũtheri. Gũtiarĩ connection nĩ makiugaga atĩ Kove okay co-host waku ati ni muthuri na mutumia Ici hypocrisy nĩ nyingĩ. Ndĩraiguire wa pranko no we ndwamenyaga nĩ prank and you said ona kũngĩigĩrĩrwo mbeca cigana we ndũngĩtĩkĩra kũina kĩrabu nĩ ngatho. Yes, very popular song na twendete mũno. Tũheka rũgano ka rwĩmbo rũu ndatũraga Heaven's Gate ndianinaga na mĩeri 2 nyũmba ndaikaraga ndaigua mathĩna mangire ire stress nona kuma harĩa ndokire rĩu kũinĩra rwĩmbo rũu maũndũ maingĩ ndastragũraga namo hau niho ndatigire go struggle. Okay. Ona he mũndũ okĩte akaje atirĩrĩ by the way na wini-inĩ wa mũgithi gũtirĩ mũirĩtu mwega. Haya Ebu jaribu mũgithi moja. Nĩ mbeca irĩkũ nyingĩ wanathondeka na nyĩmbo? Guess what? Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited rĩu nĩ macokereirie na turauga wathu wakora wongagĩrĩrwo ũngĩ. Thaici ndĩgũkũ kũndũ gwĩtagwo Girigiri na Terrain Africa Properties Limited nĩ magwĩcirĩtie magakũrehera project njerũ ĩrĩa ĩretwo Kadeshi City na kũhana ũtoguo ũrona thutha wakwa kũhana. Project ĩno nĩ project yegwĩcirĩtie we ũngĩenda kũ relocate, ũngĩenda gũkorwo ũkĩrĩma kana ũngĩenda gũkorwo ũgĩthondeka mũciĩ away from muciĩ. Plot ici nĩ itinangĩtio mũigana wa ĩka ĩmwe ĩrĩa ĩrendio 1.5 million, igatinangio ĩka nuthu ĩrĩa ĩrendio ciringi 800,000, igatinangio quarter ĩka ĩrĩa ĩrendio 550,000 na igatinangio 50 by 100 ĩrĩa ĩrendio ciringi 300,000. Oho ũkeyũria atĩ kana no ũkorwo ũkĩgũra kahora. Nĩ mathondekete flexible payments plan harĩa ũrabatara kũigĩrĩra ciringi 100,000 harĩ 50 by 100, 200,000 harĩ quarter ĩka, ciringi 300,000 harĩ nuthu ĩka na 50% we ũngĩkorwo ũkĩenda kũgũra ĩka yaku. No keyũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa na mũgũnda ũyũ? Gũkũ no ũrĩme, kũrĩ andũ makoretwo makĩrĩma na no ũkorwo hihi nginya ũgĩthondeka ona sanctuary handũ ũrĩũkaga ũkahorera na family yaku hĩndĩ ĩrĩa ũtakĩrĩ kũrĩa Nairobi. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria, aranĩria na CEO kana macerere office kũhĩtũkĩra 0794 355 161. Mũkoragwo kũ? Tukoragwo Loiro BD House, second floor, room C7. Room C7. Terrain Africa Properties Limited. Start small, let's work together. Ithika muno mũrori witũ ngunyitwo gĩ mũthenya wa ũmũthĩ. It's a very very beautiful day. Turoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ thĩinĩ wa Mũhĩa wa Maingĩ podcast. I hope you're well. Ngai nĩ akũmenyerire kũrĩa guothe ũratwamũkĩra ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ and I'm the host wa tabarĩra ĩno twĩtaga Mũhĩa wa Maingĩ podcast. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngoretwo ngĩkũhang'ĩra nĩ gũkũ nĩ twaranagĩria maũndũ maingĩ. Nĩ tũhunjagia, nĩ twĩkaga show cia gũgũbundithia maũndũ na no tũkũrehagĩra andũ arĩa wendete. And today we have a gospel minister here in studio. No tuko tukiaranĩria nake, tutapiga tu story kidogo, tumumenye kidogo na tukimenye nginya harĩa akinyĩtie ministry na hihi ũrĩa abangĩte gũkorwo agĩka na hau gabere. Na rĩtwa rĩake mamwĩtaga Shiro Ann. Yes. Karibu sana. Thank you muno. Na utherete. Thank you. Nona mũirĩtu wĩ kũrĩa TikTok ũrauga twenyue maĩ. Rĩu we ũmenyuĩte. No kugeria. Ũngĩkĩria hau. Ai ũngĩkĩria hau ndio tũngiuga atĩa. No kugeria. Karibu sana kwaje. Thank you. Niĩ ndĩ mwega mũno. Na ndikire ndagĩcera gũkũ. Ũmũthĩ nĩguo ndacera na gũkire kũndũ kwega na gũthaka. Nĩ gwathakara. Na mũndũ ndangĩthura gũikaranga. Oh, we thank God. Nĩ Ngai agatũteithagia ũguo tũgathondeka. Nĩgetha na inyuĩ mũgĩũka mũgakĩigua mwĩ at home. Yes. Are you feeling at home? Yes. Kabisa. No na nĩ ndĩranyua nginya gacai haha. Nĩ ndĩroria tondũ ũmenyerete kũrĩa rĩu kũrĩa kũnene. Kũrĩa kũrĩa kambere ingĩ nginya irathiĩ na kĩrĩa. Ona iria ciĩ gũkũ rĩ. Wĩ mbere mũno. Oh, thank you. Yes. Now, karibu sana. Thank you. Na nĩtwakena nĩ gũkũhavi na wa show. Na itũkorwo tũkĩaranĩria. Ndĩgũ gũcokera rĩngĩ wĩ smart no ndacokera mũrori hota kwĩciria ndĩ na ũndũ. Rĩu
no tũrĩa kwĩragwo mwega ndageithagio rĩmwe no wikare ũkĩndirikanagia airĩtu gũikara tũkĩiguaga maũndũ mega tũmbĩtwo tũrĩa kũigua kĩrĩa kĩraingĩra haha nĩkĩo tuoyaga atumia nĩ gũthikĩrĩria ũkandirikania smart waikara ũkanjĩra ka ndĩ mũthaka smart njuĩrĩ nĩ yako ĩno rĩu rĩ yakwa okay gwĩciria no dress ya hindi rutaga wĩra na andũ acio njuĩrĩ tũkĩmahe shout out because they have done an amazing job now Shiro Ann yes he mũndũ rakuona rita rĩa mbere wĩtambũrũkie rĩu kamera-inĩ ĩrĩa ũkwambia na gũtũgeithia nĩgetha tũthiĩ na mbere mũgeithĩke mũno eroreri harĩa hothe mũrakĩrorera ceceni ĩno ya mũhĩa wa maingĩ niĩ njĩtagwo Shiro Ann ũguo nĩ ta kuga Ani Wanjirũ nĩte kũrĩa Kangema Mũrang'a kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngathomera ngĩcoka ngagĩũka gwetha wagĩrĩru gũkũ Kanairo ũkũrĩire Kangema ndũhana aya hana kũ ũhana no twĩtaga Bon Town aya arĩa maciarĩtwo gũkũ magakũrĩra gũkũ njũkĩte ndĩ mũgima maya Ngai ona ndĩ mwana ndiokire okay mũnene my mom is Wanjirũ by the way my namesake ni namesake wake any can do yes rĩu rĩ wagĩcerwo kũrĩa Kangema growing up maisha mahanaga atĩa kũu Kangema nĩkuo ndagĩkũrĩire maica ndikwenda gũkũhenia atĩ nĩ marĩ mahũthũ nĩ marĩ maritũ mone marĩ maritũ rĩu ingĩambia gũtarĩria atĩ ũrĩa ndakũrire atĩ nĩ ndararagira atĩ ndekaga no ndigwenda gũkũhenia atĩ nĩ marĩ mahũthũ ciarĩ kũhũthũ challenges icio cia kawaida ta iria ingĩ ciakwa kwaga ũteithio mũkinyanĩru kwaga mbia cia gũthoma gũkorwo nguĩrĩirwo nĩ mũciari my mother kuma ndĩ kana kanini na niĩ nĩ nyonaga thaa ici rĩrĩa ndona andũ ta rĩu ũrauga your mom ũguo nĩ nyonaga nĩ kũgwĩra nĩ bahati because I believe mũndũ ũrĩa wothe ũkũraga atarĩ na mũciari wa mũtumia ũndũ ũcio nĩ arĩ athĩna mũno eka ũndũ agaga nĩ ũndũ mũnene mũno agaga mũno because sorry to say athuri aingĩ matiũĩ ũreri matikoragwo moĩ no ũkorwo rĩngĩ ta inyuĩ mũkĩrĩ na maũndũ maya ma thikũ ici maragĩtwo co-parenting no rĩu kũringana na atĩ nĩ gĩcagi especially rĩu ningĩ ũkore mũciari ũngĩ nake nĩ wa gakombe gũkũrehe thĩna kidogo na hanini hatiarĩ hahũthũ no Ngai nĩ mwega no ndagĩkũrire so you grew up na shushu shushu ũrĩa wĩrĩgĩte gũtiga juice ũrĩa wĩrĩgĩte kũndiga juice nĩ ũrĩa nduĩtwo wa my mother ũcio nĩ no rĩu ndarerirwo nĩ shushu wa my father wa your father ũcio nake ahurũkire 2019 ũcio nĩwe wanderire how was it growing up na shushu na single father yes jitekira tu ndimwete ũguo tondũ no nĩguo gũkire reke ni focus na shushu mũno tondũ nĩwe warĩ available mũno kana niwe weheanĩte mũno na hĩndĩ kaingĩ ona ingĩikara ũguo thaa ici ũguo ndĩ mũgima rĩu ndĩcirie gathabarĩ kau ga gũkũra na shushu nĩ nduĩkaga emotional mũno na kaingĩ ndirikanaga ingĩkorwo ngĩhoya rĩngĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa kũrĩa ndutire ũrĩa ngũrĩte nĩ ndirikanaga shushu mũno na ngarĩra tondũ ndirikanaga kwĩima gwake arabu arĩ mũkũrũ no rĩu nĩ wakoraga ũraingatwo cukuru agathiĩ ciĩbarũa kwene na nĩ mũkũrũ mũno ona mĩaka ĩyo yake andũ acio mamũheaga ciĩbarũa mamũheaga atĩa tondũ ũkũrũ-inĩ ũcio wake rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ndionaga ũndũ mũnene to ndakĩrĩ o mwana no thaa ici rĩu ndambĩrĩria gwĩciria rika rĩake mũgũnda kwene akĩrĩmia nigetha niĩ tũciarĩtwo tũrĩ atatũ ndĩ na my brother na my sister rĩu ngarora age ya shushu akĩrĩmĩra kwene akĩhanda kwene nigetha niĩ na ciana citũ tũrĩe nigetha tũtige kũingatwo cukuru ũndũ ũcio rĩu ndawĩciria thaa ici ũguo ndĩ mũgima rĩ rĩu hinyagĩrĩria ngoro yakwa mũno rĩu ngakora
nĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu ndakũrire rĩu thaa ici nĩ ndĩriragĩria ngona korwo eho rĩu ũguo ta thaa ici no she can have everything. I am telling you ona kaba Ngai but unfortunately ti kũrwara arwarire nĩ gũkũra nĩ ũrĩa ugaga nĩ kũhurũka hurũkire ũcio nĩ kũhurũka hurũkire tondũ akĩrĩ mũkũrũ kũigana ari na I think 98 arorete igana so ucio nĩ kũhurũka hurũkire no thaingĩ nĩ ngora ngĩrirĩria korwo eho ona mũthenya ũmũthĩ nĩguo ngwĩraga mũndũ tuma nake ngamwĩra ngoretwo ngĩigua biũ kaingĩ tu cũcũ ũmwe ndĩmũrore ndĩmũtreat wega nyone kana thirĩ ũcio njiguaga wĩ ngoro-inĩ yakwa kana no hote kũrĩha tondũ nĩ njiguaga tu thirĩ ũcio ingĩarĩhire korwo nĩ ndaigire cũcũ wega no ndiahotire gũkorwo ndamũiga wega hĩndĩ ĩyo so Ngai no agũkĩndeithia. I believe she's in a better place kũrĩa rĩrĩ ndũngĩmũiga wega gũkĩra kũrĩa arĩ thaa ici. I hope so thaingĩ ngoraga ngĩona ngĩhoya ngeraga Ngai nĩ njũĩ we wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo no ndagũthaitha mũthenya ũcio mũnene ũkaiguĩra cũcũ thatu ona angĩkorwo nĩ arĩ mehia make ekaga o ta mũndũ ũkaririkana ũrĩa atũrerire na ciana citũ ũrĩa arĩmirie ũrĩa eimire ũrĩa akomborithagia tũmĩgũnda twake twa ndũma waririkana kau ũkamũiguĩra tha ũngĩthiĩ matu-inĩ ũmwage nĩ njũĩ no ũmake mũno ndikĩmenye ndi ũrĩa gũgakorwo gũtariĩ no nyende tu ũmũkore ona ndaga kumuona Ngai akamũiguĩra tha true kairĩtu ga cũcũ rĩu nĩko twĩna ko gũkũ ũmũthĩ rĩu kairĩtu ga cũcũ rĩ rĩu gĩthomo Karukana ko gaco ni kadua emotion to cũcũ witũ ona nĩ ndaigua mũgambo nĩ ũrainaina no ngeyũmĩrĩria kĩrĩa kĩratũĩka nduĩke emotional nĩ tondũ nĩ ũmũthĩ na nĩ njũĩ tũkumaga gũshoot promo tũshutaga ya wĩra-inĩ na rũgano rũu ndakũhe nĩruo njũkire ngĩraga Covenant tuma ngari-inĩ ndoka ngĩmwĩraga nĩ ndĩraco nĩ ngore ngĩhoya mũno ndaririkana cũcũ ngarĩra mũno no ndirĩraga atĩ acoke muoyo na ndirĩraga tondũ nĩ akuire ndĩraga nĩgetha Ngai akamũiguĩra tha nĩ ũndũ wa ciiko iria njĩkire njega ndirikania cũcũ witũ niĩ ndaingatwo cukuru rĩ ndiathiaga gwĩ baba ndathiaga gwĩ cũcũ na cũcũ ngwĩciria gĩthomo gĩakwa kĩa high school kĩngĩ nĩwe warĩhire ndamukoraga hau niĩ ona ngĩingĩra form 1 rĩ tondũ twarĩkirie twĩ ciana nyingĩ gĩcagi gitũ rĩ rĩu nĩgetha nyingĩre form 1 ndathire cukuru wetagwo Mũkango secondary was a day school cũcũ endirie kagombe gake agĩtigwo ũguo na ndarĩ na kangĩ agacoivo agĩkendia tondũ arigirwo atĩrĩrĩ ciana ici ingĩ cigũthiĩ cukuru ũyũ atigwo akũigua atĩa kana andũ mekuga atĩa akĩoya kagombe kau akĩendia akĩngũrĩra tũmabuku na tũuniform no menye rĩu ningĩ nĩ kwĩigĩrĩra mũrigo ũngĩ ningĩ wa kũrĩmĩra wa form 1 nginya form 4 imagine ngĩarora thima mũtumia ũcio harĩa arĩ rĩu rĩ warĩkia harĩa gĩthomo rĩ nĩrĩo gũkana gũka Nairo nĩ gũka Kanairo ndĩ hau gĩtagatĩ-inĩ cũcũ nĩ athire akĩremererwo kũrĩha cukuru thirĩ ũgĩkorwo nĩ waingĩha mũno na ndarĩ na ũhoti koguo ngĩamba ngĩtiga ndambire ngĩtiga hanini ngĩamba ngĩũka ndĩ underage ngĩandĩkwo Made in Nairobi ndĩ underage ndiakinyĩtie mĩaka 18 ngĩetherwo kwĩ mũtumia nĩ mũtumia mwega mũno gũtiĩrĩgaine etagwo Mama Marcos agĩũka ngĩkĩandĩkwo wĩra wa kũmũrerera kana rĩu ni imagine underage nimĩte gĩcagi ndiĩ ndakinya Nairobi ndiũĩ kũhũra nguo ndiũĩ kũruga ndiũĩ kĩrĩ rĩu niĩ mũtumia ũcio reke ngwĩre atigaga njĩra hũre nguo ngoya jeans ngatukania na nguo cia white ngatukania na cia red ngacirinda hamwe ciothe hamwe rĩrĩ ngĩ itukanire ngageria kwa icio cia gaca cia white ngacikia njiki-inĩ ngona gũtirĩ ũndũ kũroka rĩu nĩ ũmũthĩ oka mara ngatobokania mairio ngaruga mairio moru mũno tondũ ndũramenya gĩcagi nĩ tũtiarugaga wega gĩcagi gatheri kuharukia ihenya na marigo ukorogania nĩ ihenya maguta ndarĩ na ihinda iritũ nĩ ndarutangire wĩra ũcio kũu no
no niĩ kumoni ni wakwa he haria mundu na nikio aciari thikũ ici nĩ nyenda gũikara ngĩmaririkanagia kĩrĩa wahanda thĩinĩ wa mwana waku kĩndũ kĩu nĩkĩo gũtũra nakĩo cũcũ ũcio witũ twĩrega gũthikaru ũcio warĩ na gĩtambaya ũcio nduĩtwo rĩ ũcio nĩwe wandwarire kanitha na rĩu tene hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo ndĩ mũnini ndakoragwo kanitha wa gĩtambaya na nguo ndaihu icio cia mabiriri koguo hau niho ndamenyeire Ngai na ngĩgĩa na mbegũ ĩyo so ona hĩndĩ ĩno ndĩroka gũtiga cukuru ndarĩ mũndũ mũhoi mũno by the way na gũkũ ndandĩkwo house girl no ũrahoya mathi ndatigagwo ngĩhoya ũgatigwo ũkĩhoya na rĩu ndĩ kĩũndũ-inĩ kĩu rĩ nĩ ndahũrirwo nĩ mayanku mwe nyendete mũno tagwo gĩcũkĩ akoragwo kũrĩa Rwathia mayanku akĩhũrĩra thimũ tũikarĩte ihinda nene tũtarĩtie akĩnjũria anjĩta mam tondũ ngĩtuĩtwo mamu wao my cũcũ akĩnjũria mam nĩ wakirire mũno no ũrathoma ngĩmwĩra ndirathoma ndatigire nĩkĩ rĩu ngĩkĩmũhe rũgano akĩnjũria no wende gũcoka cukuru ngĩmwĩra na akĩnjĩra nĩ sawa koguo ũraruta wĩra mwĩre warĩkia rĩu December ndũgũcoka January rĩu akĩnjokia cukuru akĩndwara rĩu Rwathia kũu Rwathia mixed rĩu ngĩthiĩ ngĩcokera ngĩambĩria form 3 ngĩrĩkia rĩu nginya form 4 rĩu after form 4 nĩguo rĩu ndagĩcokire rĩu gũka rĩu officially gũkarĩa kerĩ ũguo wa dropete ũrĩ ũno ũtarĩkĩtie ndambĩte kũ drop ndĩ form 2 nĩ ndarĩkĩtie mwaka wa form 2 na ngathoma ta mĩeri 2 ũguo form 3 ngĩcoka ngĩ drop koguo rĩu ona ndacoka kũrĩa Rwathia rĩu ndathire ngĩambia form 3 rĩngĩ rĩu ũkĩrĩkia warĩkia rĩu nĩ kuongerera kana kwamba gũka gwĩtungumania gũkũ ndoka nĩ ndongereire madam ũyũ wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba hĩndĩ ĩyo ndarĩ underage rĩ ndarĩkia cukuru nĩ ndamwĩrire nĩ ndĩ gũkũ njũria nĩkĩ ndĩreka ngĩmwĩra ona ũgũtire akĩnjĩra he cukuru athomithagia ĩtagwo Nairobi School of Design School of Nairobi no is a college yari ya NGO empower girl child so ngĩthoma diploma ya website designing and hizo vitu za ma website develop na design na develop rĩu ngĩka diploma rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩkia diploma ĩyo rĩu nĩguo ndakĩambirie kũhaso rĩu hapa kule niho nyĩmbo igũkĩra nyĩmbo ndambĩtie tene tondũ ona ngĩũka nginya kũrĩkia cukuru ndarĩ na nyingĩ mũno no wĩini wambagia mũndũ oko wĩna kĩũndũ kĩambĩtie tene mũno rĩrĩa okana kanini ndainaga gĩcagi kĩgima ona ngĩakirire thikũ igĩrĩ andũ nĩ moranagia kaĩ cirwathiĩte kũ tondũ ndainaga nyanĩrĩire kinya andũ me mũrĩmo ũrĩa makaigua nderwo thiĩ ũgatuĩre ng'ombe ngaikũrũka na banga na ikonia ngaina ithaa igima ngabatia mahuti so ndarutirie kũina tene no rĩu hĩndĩ ĩno rĩu ndoka Nairobi officially nĩguo ndokire ngĩhota kũrekondi nyĩmbo ciakwa cia mbere how has the journey ya music ĩkoretwo ihana atĩa so far because ndona rwĩmbo rwaku rwa mbere biũ nĩ kĩndũ kana gacirirwo hĩndĩ yothe ici nĩ primary kararĩkia and you still look 2021 ndainire immediately ndauma gĩcagi ndoka ndateithirio nĩ producer ũmwe wetagwo Morris akoragwo na studio na hau Kayole akĩnirekondera bure ngĩcoka hĩndĩ ĩyo ningĩ ndandĩkĩtwo wĩra ũngĩ wa house girl rĩngĩ hĩndĩ ĩno rĩu ndoka rĩu rita rĩa kerĩ rĩu ndĩkĩtie cukuru na hau Kayole na to ndakĩmenyerete gũkorwo ndĩ mũndũ wa kanitha join kanitha yarĩ hau ndandĩkĩtwo ngĩona hena kanitha join na bishop ũcio nginya ũmũthĩ nĩ mũrata wakwa mũno wetagwo Bishop Samuel Matheri kanitha wake wetagwo Overcomers Evangelistic Ministry uko hau Kayole Masimba join hau ndarekonderwo tũrwĩmbo tũu rĩ ngĩthiĩ ngĩmũ approach ngĩmũra nĩ rekonderwo akĩndeithia akĩndĩhĩra video nake free rĩu ũguo nĩguo ndarekondire nyĩmbo ciakwa cia mbere no nĩ ciakĩigĩrĩire tondũ gũciona cioka kuoywo nĩ ici cia thaa ici ciarĩ nyingĩ ona nyingĩ ndiekĩrire YouTube rĩu gũka kũinĩra wega rĩu harĩa ndambĩrĩirie rĩu hau ndaingĩrĩire na magũrũ merĩ rĩu ngĩambia gũkinyũkia o kahora rĩu nĩ harĩa ndokire kũinĩra rwĩmbo rwa ndĩ mũhotani ndarũinire I think 2018 nĩ gũtũhutĩrie
Ndemuhotani na ndingĩhoteka, ndĩmũrathime na ndingĩrumĩka, maratumire baramu okianume okaroigire ndathimwo. Wow. Rwĩmbo rũu rĩ rwarĩ personal story? Rwĩmbo rũu rĩ ndarũtungĩte ngĩthambia indo kana sister yakwa rĩu ngĩthambia indo rĩ niĩ ngĩigua rwĩmbo rũraringi mũtwe yambia kũina karĩo o kahora ngĩigua nĩ rwatuĩka complete ngĩrwandĩka ndarwandĩka rĩ rũtiarĩ rĩu ndingiuga atĩ rwarĩ from anything. Just came rwokire oro ũguo nĩguo rwokire gwĩcira no Ngai wakĩheire ciugo cia kwĩrathĩra nacio nĩguo. Now when we are talking about music tukĩaria ũhoro wa nyĩmbo leo na Kenya bengurio tutanathiĩ mũno he ndĩraiguire wa Branko no we ndwamenyaga nĩ prank and you said ona kũngĩigĩrĩrwo mbeca cigana we ndũngĩtĩkĩra kũina kĩrabu ona nĩ makwĩragĩra mbeca nyingĩ mũno no kiuga ko nĩ ũguo ke tu hareme. Yes gwĩciria mũndũ wothe nĩ arĩ matua make na principle ciake na nĩ ngojĩtĩkĩtie angĩkorwo no ũhote gũtua itua no rĩrũmĩrĩre ũcio nĩguo ũndũ wa bata mũno ũrĩa ũngĩkorwo wĩgaĩire. So niĩ nĩ ngo decidete ti kuga atĩ acio magĩkĩra buti fan ya nyĩmbo ciakwa kana ti kuga atĩ matiendete Ngai nĩ mekaga maũndũ macio mothe no ndingĩenda gũthiĩ kũmainĩra me kũu korwo no ndĩmakore maikarĩte me handũ hangĩ crusade-inĩ ndĩkorwo na thĩna no niĩ nĩ itua rĩakwa. Koguo rĩu no ngĩigĩrĩra cigana ona milioni aca ndingĩigĩrĩra ona milioni 10 nĩ ũndũ ũrĩa nani ngojĩtĩkĩtie nĩ atĩ niĩ ndũngĩhaka na mbeca nĩ ndĩciendete no ndingĩtua matua moru nĩ ũndũ wacio. Wow. But arefese matio marabatara Ngai mũno nĩ maramũbatara no ndingĩenda gũthiĩ kũmakora kũu ndĩ mainĩre mekuo nĩ itua rĩakwa to nĩ gwĩkora environment-inĩ ti kuga nĩ andũ oru no ndingĩenda kũmainĩra mekũrĩa irabu-inĩ. Let's talk about nĩ ngatho. A very popular song na twendete mũno tũheka rũgano ka rwĩmbo rũu because niĩ ndarũthimĩra ũguo ndĩrona rũkire rũhũrĩtwo different na rũkĩhit mũno na nĩwonekaga ũrikĩrĩte mũno. Rwĩmbo rwa nĩ ngatho rĩ ndĩracokire kũrũina rĩu thutha nyambĩte kũina nyĩmbo cia kũhanyũka kwĩndĩ ndarũgaga mũno ngĩnyogoda ũguo gĩcirwa GP na rĩu ndeciragia ĩyo nĩyo route yakwa but jani-inĩ ĩno yakwa rĩu ya kuma 2018 haha ndaingĩrĩra ũini-inĩ rĩ nginya harĩa ndoka kũinĩra nĩ ngatho nĩ jani bado ĩtarĩ hũthũ mũno tondũ nĩ ndafiraga ta ndĩ stagnant maũndũ-inĩ maingĩ nĩ ndastruggle financially ngastruggle nyĩmbo icio ndaina ngona nacio stagnant then niĩ nĩ ngwĩrire kuma tene nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ wabundithirio kũhoya kuma ndĩ kairĩtu kanini so nĩ ndahoyaga mũno na ndathiaga kwa ndatũraga Heaven's Gate ndianinaga na mĩeri 2 tondũ nyũmba ndaikaraga ngaigua mathĩna mangire ngire stress rĩu niĩ ndokĩraga ngarora ako ndĩna fare ngapaki nguo ngathiĩ taũni ngaingĩra matatũ ukambata Heaven's Gate na rĩu ndathiĩ Heaven's Gate rĩ ndathiĩ atĩ kũhoya athia ũtetia Ngai kũmũregenia ngamũtetia ngamũria nĩ karĩ kĩnje nĩ karĩ kĩ aini aya ũnenehagia makendeka wamekufanyia nini kwani nini wamekufanyia ngamũria thauti ĩno waheire rĩ na to thauti tu ũkĩhe nginya ũhoti wa kwandĩka rwĩmbo rĩ how comes ndaina gũtirĩ ũndũ cindeithagia ngamũtetia thikũ ciathira iria ngũthiĩte kũhoya hĩndĩ ona ndirĩ nginya mbia ingĩtiga cia kũhotha kũu ukamũnegenia ugacoka ndacoka ngakora kũritũhĩte rĩu kũrĩ hĩndĩ ndathire kuo na ibuku na karamu ngĩmwandĩkĩra ũguo ngĩmwĩra maũndũ maya nĩ mũndĩrenda wĩke nĩ mũndĩrenda ũnjĩkĩre na rĩu mũthenya ũcio ndatigire ndamwĩra wona wanjĩkĩra maũndũ maya ngagũtungĩra rwĩmbo rwa gũcokia ngatho purely ona ndiugire atĩ ngoka atĩ rĩu njoke kĩrĩma-inĩ njokie ngatho ndamwĩrĩire rwĩmbo so na nĩ ndainũkire na ngĩriganĩrwo so warĩ na karisti ga tũmaũndũ tũrenda akũhingĩre ndandĩkĩte na kaũndũ gekĩka nĩ ndathia list-inĩ ũgatik
ngamwira agatigara gaka done. Ruko hende ndathire ngikora it is almost done. It was not yet done maundu mothe but it was almost done. Irundekia maitho thutha na ni after ihinda inene ni ihinda ria ta miaka oguo ndathire ngirora wow. Hakiri ciakwa cikendirikania taririkana uria wereire Ngai ati agwikira maundu maya ugeka atia ukamucokeria ngatho na kumuinira rwimbo. So ngiambiriria thabari ya gutunga rwimbo ruu ni rwangiaga muno to ndamenyerete gutunga nyimbo cia kuhanyuka koguo ni ndakoraga gutunga rwimbo ruu kurutua ta worship ni rurandituhira no ni ndatungire rwimbo ruu ngirutunga nginya rugikinyanira ngithie ngiruina ndari 50-50 tondu ruu no igwamenyerete kuhanyuka menyerete iratengera ngithie ngiruina na ngoro-ini yakwa ri ngigwithika rwimbo ruru ri andu no mage kurwenda no ni hari undu umwe nderire ngoro yakwa ririkana rwimbo ruru ndurainira andu gathire karia wina koka Ngai ri niko rariha wethi urihe murekanie na mundu ucio thiri wake wehere so ni ndathitha ina rwimbo ruu ngiruoya video wega ngikira YouTube na ngoro-ini yakwa ngithie mbere ya Ngai ngimwira ni ndahingia kiriko kiria ndakwiriire so mimi sina deni sasa tuendelee na maombi zingine hiyo tushamaliza na ni na ngithie na mbere riu to my surprise ngiona andu ni marakena maromukira wega na rwimbo ruu ngiuga wow mangienda rwimbo rwa worship nyine na riu kuma hau ngihuthirwo muno ni kwandikaga nyimbo cia worship ngihuthirwo riu angikorwo Ngai ni ahe ndumiriri ndimiandikaga taifu cia ri ndagika na nuthu rwimbo no wega utuhutirie nigetha tucokie ngatho naru yes ni ngatho ngucokia mbere yaku Babai ta uria ndakwirire ni ngatho ngucokia na njira ya rwimbo ni maria wikite ta uria ndakwirire ni rwimbo rukoretwo ruthiite wega muno by the way very emotional wainaga torarira I meant every word you sang in that song. I meant every word. Na rwimbo ndaruina ni rwaraihire muno ndarekondeirwo ni Macharia ithano ndakugeithia almost I think rwari ndeka mugwanja ndarurekondi Macharia kinjira ciro rwimbo ruu ni ruraihu muno irenga ngimuria haya gitumi kira kiratuma wende turarurenga niki wina gitumi aca rwimbo ruru rutikurengwo tondu ruri andu mageragia kuagiu atiriri aturwimbo ri gutire hindi media ni ungithakira rwimbo rwa ndagika icio of which ona rwimbo rwaku rungikorwo rwa ndagika ithano media citithakaga rwirugima ni hinya muno taru uko haria DJ Covenant ri ni arenda guthaka rwangania arenda guthaka rwangania so ni akuhe ndagika igiri ndari hindi angiruthaka ruothe so you just deliver your message kone Ngai urainira don't mind about media mind about the message that you are delivering ona toke na rwa bahati bukuku rwa ndagika cia cigana waraka wa mani rukwanja ni rwa hiti muno ndoririe Macharia no rwimbo rwa bahati bukuku rwimbo ruraihutaki iruraihuta mukwa na no turathikiriria riu ni ndirimitagwo ni ndagika cia rwimbo rwimbo ni gukuhingurira mirango rwimbo ru no njuge ni rwahingurire muno mirango eke ngwire nuna kuma haria ndokire ru kuinira rwimbo ru maundu maingi nda struggle namo hau niho ndatigire gu struggle already riu ndakorire riu nita na ni njira mundu ndakano to ni ndari weru-ini muraihu muno wa kuhoya miaka mingi arafu ngikinya handu ngikora iguru ni tari ahinguka o rimwe now I pray about something it happens ndathie mbere ya Ngai ndamwira ngwenda kina ona ndaga gukiona rucio ndina magiti guikara na riu hau ri ni undu woguo witikio wakwa naguo kiambatira muno ngimenya githi mundu no ahoyo undu no hinge aikorwo list ino yothe ndiratikire ukikinjira ati Ngai ndaigua mahoya so ndatigire gu struggle na maundu maingi na ni go njitikitie ni Ngai wa ndeithirie nema hena prayer mountain wa gweta na ndio kana kiuria kino wega gukuria no reke ngigikuria hena hindi maramicambithie muno guku online
Now, as somebody who has seen God, wiko no mirutire wuira. Of course, thiko ici guti kindu gitaracambio. Ona we no ngikoro wi ukano honokete ukambata iguru. No kagwa thi. Kana ukomaga iguru goka rucini. Rucini ru warandi. Haria mundu kuona rumio. So nie kirima kiu ni ngoretwo thiete kuo kuhoya na ni ngoretwo thiete kirima-ini kiu thaici ngwicia ndi mwaka wa 7 kuma hindi ria ndambirie guthie. Na nie ni njitikitie ati ni nyoneire Ngai kuo. Ni nyoneire Ngai kuo. Ndio itumiria citumite andu angi mone thina wakuo. No nie hakwa ta mundu kiumbe ni nyoneire Ngai kuo. Na ni ndwarite andu aingi muno aratakwa. Na mena nituthie tukahoe. Na amwe kuma ndamatwara no marumagiriro na itariho. Ni ngena muno ni uguo. Okay. Ni kaundu kariku kamwe utendete kegi gospel industry tone kuori kaundu itendete kana ungiwish andu aria mekuo macenji kindu itendete ni nguga ni kiitendete undu wa mbere ndiendete mundu raina o aine oguo fua kuri mundu kuri andu mainaga tondu mena kiheo kana ndina mugambo mwega na no hote kwandika so ugokira rucini we ukandika rwimbo asa ndiendete oguo ni nyendaga ona ungiurio no uge rwimbo rure ruraumire ku rurokire atia kana urainire tu tondu we muini so nawe ndungihota kuina ungi angikorwo ndui gwetha Ngai no nginya ukorwo ni ui gwetha Ngai so nie ni ndiriragiria muno aiko Ngai ni akuhete utungata ucio nyihanyihi ithako ringi muno kidogo nguza mchezo wine undu uria ungiitendete ni wini wa gospel andu aingi matiendete kuinuana ni monaga te gukuoya umukire of which we are not in competition. Ngai turatu atrainira Ngai umwe ithuothe tondu taru ni hinda-ine no ni njokageria Ngai ngatho ni undu oguo hindo ndageragia kwambatira wini-ini ri ni andu aingi muno nderirageria manyite guoko arafu ni ndonaga biu no na ng'ania angitikira tu kuhe korabo ni ndaumira umetoka Ngai ni atumire marege nagetha witume Ngai ni atumire marege ukaona mundu biu ni arega no riu ri ngathigia angikorwo arega niki ngamba ngeciria ona wi threat no ni ngona ati ni ndiguthia kuina tondu ndi threat no he undu mwe ndacokire Ngai agicoka kunguriria na thutha-ini Ngai ndagaya na gogoci wake na mundu riu ni nyonaga korwo andu acio ni manyitire guoko Ngai acoke anyambararie magitura maugaga niyo ona ni ngiukaga interview no ngauga tiga ni ng'ania waheire korabo ndingire ha no umuthi ujukaga no camba muno ngauga Ngai wiki no Ngai hari bodainete tene muno rwitagwo no Ngai wiki rwimbo rudainete after ku ru hindi yo guko disappointed andu ara ndiona nio mangi ninua ni maregire ino maundu maingi ngageria kuona wini kwetha ingi aini especially amarakura ri ni mathikagiriria advice cia andu muno kerwe he tiga kuina uguo taru ni andu ni mokaga makanjira weciruri no na taru no ko ni kwenda kuhiti oko ni kwenda kuhiti tiga kuina uguo winaga taino utambereria kuina uguo haya tatiga kuina uguo tambereria kuina ona he mundu okite kanje akaje atirire by the no na wini-ini wa mugithi utiri muiritu mwega haya ebu jaribu mugithi moja so koro ndio ĩrĩa ndireka ri ingionire opportunity to ndirateng'erania na kumenyeka ndirateng'erania na kuhiti no ni uguo tiguo njikaga nditeng'eranagia na maundu macio ndariganirwo story we kumite tukoragia uhoro wa riri tukoragia uhoro wa he ndariganirwo so ngeragia kwari uhoro wa riri Ngai ndagaya na gogoci wake na mundu so umuthi ujukaga haha ndino camba ngauga no Ngai wiki ni Ngai wiki wanjoire arafu ri Ngai ni agiririe ati njuke pwa niripokite Ngai anguritie na marungo no natakigwa uregeria gikuraga irungo so thaisi ni hinya muno ndingitweka excited ni tondu tunini tondu riu tondu tunini already ni ndituonete ngikura uguo
Ngai ni atumite nyone maundu mothe maria mangi ni disrupt. So ndigweciria thaa ici hari undu munene ungingora ati riu nyone ati omake ati kana hinjiro kimanjika kiambia ati riu nyone oh wow, so it has been a process. Ni process ya kumurdu. Yes. Wow, ni mbeca iriku nyingi wanathondeka na nyimbo? Kendige gucokia kiu. Okay, nyimbo ni ire haga wega. Ni uria njiraga mundu ri ndigukuhenia ati rwimbo rukaruga gucokeria mbia. Okay. Tondu njuragia mundu atiriri rwimbo ru ri rugugucokeria mbia atia. For one, andu gukunja mokaga magatura atiri rwimbo rwaku rwina milioni 4 ndukire na mbeca we no umirire kamwira ni kugeria kumuonithia YouTube ndirutaga wira ogwo. Yes. YouTube ri ni kuriha mundu ta muhia wa maingi mbeca nyingi muno niki tondu muhia wa maingi he wiki imwe nyekirite show ithatu content ta inya kana ithano he wiki imwe mind you ni ndaina rwimbo rumwe gunina mieri nginya 5 ukihitha mieri 6 itari ndaina so where do you expect me to get money from? Yes. Tondu YouTube iroraga traffic area channel ino so rwimbo rwakwa ndaina ri mukurwirorera muri aingi ta mweri wa mbere mucoke mukorwo ni mwambia kuruigania. Yes. So bia ni ciatinika uguo koguo nguthukuma na rwimbo ruu o ta mieri ya mbere na ti mbeca nyingi citingikinyira iria huthirite ku produce rwimbo ruu. Haya thiko ici ona ti thiko ici makanitha ri matirihaga. Okay. Na thiko ici ri urakora rwimbo rwaku ready praise team ya kanitha fulani ri ni rwibundithite iraro ino wega gugukira kwanza meko ya kanitha ndiragubatara ati ukaruire ati uke koguo ri muini arutaga kumbia nie njiraga mundu atiriri aba umathe mbere uthamaki wa Ngai na mo macio mangi ni uri ongagirirwo hindi ria ndambirie kuina ri oguo ngurite na marungo ri ithi Ngai ndakinginyirie handu ati mundu no angwete uge ucio ni ciro na ni inaga brabe riu kugerera ritwa riu ndagiire kuma utungata-ini wa wini ri Ngai akahingurira mirango engi so ndithukumaga kuma wini-ini direct no Ngai ni ahingurire mirango engi kumana na wini uri ri okay nwanyita so muini wothe ungikorwo arambiriria kuina nyingi mwira ndugoke kuina na expectations ukawine ukimatha mbere uthamaki wa Ngai macio mangi ni agukuongerera tondu woka na expectation you will be disappointed, very disappointed. Wow abonyitirire kidogo tigire commercial break hanini dikanye mwiri witu ati itonyota rijekirite ri ya kura kundu gwitagwo gwa Saboni Brands kindore kamera area na andu acio megwitwo Saboni kana muthuri gwitwo Saboni ni akoretwo biacara-ini ino ya guthondeka matonyo ma mauhiki ma mauthoni wikorwo ina special event ona ta inyue mundu gwitwo ci hindi ya muraina Saboni ni ahumbaga andu wikorwo ni kwenda maundu macio mothe megamainie na kuhumbwo itikira kumuhuria kwitukira namba icio iragera house screen-ini yaku na ndimwire twina offer cia thuti teno njikirite irathie na offer ya 10,000 for this month of June kogwo wahura uge wonire orocio kwa muhia wa maingi this suit is going for 10,000 na material ni njega niyo othogo ramiona house screen-ini yaku turathie na mbere koraniria na Shiro Ann no akiona itonyo ria gwa Saboni ni riega tonyo pio umete kuma rekuo riria bethe ni ngumwira aguthondekera itonyo rimwe ria guthi haria ni ndathondekera karabiceni itiguo ni ngwaria nake nigethwo na kuu akioneke now ni turakorwo tukiaria uhoro wa wini ajira ndaya na nijigwa nyingi makiuga atiriri me am not doing music I'm doing ministry ageno maugaga me am not doing ministry I'm doing it for money no rukurigano yatwaria nawe ri atu mamenye maundu maingi I don't do it for money tolose mageragia gutucorera atiriri ati ungiko we ndureka ministry gospel kono maria maconore ngoma rwimbo okay ni icokagia he rwimbo mundu arutaga ruru gakihiti muno gagikora ni wetirwo mawira maingi but a very small percentage icokaga thuru nyimbo oh alright now mundu no ndira tuke mundu no na ni twakionire mundu no na wari line up ini
ya mundu no ngurikana we had you we had a friend of mine witagwo Gathoni wa Waruguru we had andu aingi ndenda kugweta mundu uria ingi mugweta tutingirwa but in the midst of andu acio the Ngai akiuga kiri tugaka kuma kuria kangima niko gekuona wira uyu. Let's talk about it. Had you prayed for it? Ugiuka ni weciragia ni ukona wira ucio? How was it even rita ria kuria mbere? Ni uri hithito ria umemerekia by the way? Well, dari na kiria teno yaku tene twekaga na ciro stwati yetagwo hungura. Hungura. That is the only history. Na ni mwarumirie muno na story yari hum. Aya muthuri uria winaga wa kuria Murang'a. Kiririkana. Ndugiririkana? Ni kwareterera kidogo. No ru story ni ya mundu no ri wahuthira kiugo kiega muno. Wauga atiriri. Thutha wa mundu no ri. Yes. Ngai akiuga niwe. Riu kiugo kiu kia Ngai akiuga. Because tinie na ti uhoti wakwa na hatiri ki nie kirenge kwira ni togo wanjurika ndahoete ndahoete muno. No wahoete. Ona itano ka interview yakwa ya gwika show yo ya o mundu kaga ka host show yake Sunday imeika agathie Sunday une ndambite ngathi kirima-ini ngagutha fasting yakwa njega guciganona era mwathani ukahe favor na undu ucio dia uigite ngoro uri ungikorwo ati uholdete ati ungikaga ni ugaturwo muno asa we warire ndathiaga kuhoya ni tondu nie ukowe mutugo wakwa itani una nginya rwimbo itanaina ukoraga I have already fasted for that. So ni already ni ndahete Ngai free will ngamwira angikorwo no wone kwagiriire uhe hewiro uyu angikorwo ti wakwa ndikuigwa uru no ni nderite Ngai no ndi wende we ungiona kwagiriire ri negera wira uyu no ndia munyitite ngingo ngakamara no nginya it's a must no nie ciugo iria njugaga no ndikire ndakorwo interview ni rungwari uhoro ucio kuma hindi yo igana kwa igana hatari harute onemwe ari Ngai mutheri utiari connection hatiari connection na hatiari effort ya mundu na hatiari it was God ilikuwa tu Mungu njira iria ciothe ciahuthikire ndonire hindi yo ciarika kuri andu mogaga Godfather uyu agani covenant agani uguo but you see covenant ni mwandikwo tanie so ndari na uhoti wa gutwa itua riu so maundu mau matiari guo ni Ngai ari tu Ngai yari Ngai ewi kafi hindi yo kwamukira news ati no hayo ri how was it like well dio go tari to ne twakoretwo apart from real interview yo no ino kiringi twagithiaga behind the camera rimwe ngathi ngakora niguo kandu maiganona niguo kandu maiganona uguo no ni hari muthenya ura ndathire ngikora ari othe turokaga nao ri no ni ndoka thimwire ru ndirahurirwo ndirero rucio kwina interview ngikora ru hari ari turethaga nao rurumukari no ni ndo ni gukite angiaco ingi no hari rurumukari no ni ndoka no wetuoka no horo cio kindigithia muno ngirigo kungikorwo ati no ni ndoka arafu ready ndietikitie na ndagaga kwitikia tondu riri na no wega njuge oguo na ni njokagiria kambuni ya Royal Media ngatho tondu ni nachaga na ni nyonete oguo na you know nona taru oguo moire mundu tanie makoya mundu takamonde mundu we zero imagine magakumold mahotua kiria marenda na kindu kingi nyonete na kambuni iyo ndiendete kuoya mundu uraigwa ni mukinyaniru yendaga ikuoe ikumold ukinyanire nigetha mafiragi me proud nawe so riu ni kuringana na andu aria twacindanaga nao ri mari na experience ya miaka mingi TV-ini ingi mari na you know maritwa manene kugira na riu online ni gwakire na wave nataka huyu nataka huyu andu oria woka muga ni ucio na ni ndarora wave iyo ri kona ni ndirakigwetwo no ti muno na ni ngoma na ihoya kira mwathani ri
tigana acio we si wendi unajua mpango wako uri ubangite uguo no gugakinyanira so koguo muthenya ucio ndathi ndekora riu no nie warurumuka ni ndainukire ngirigagwo kana no gukorwo niguo no riu ngeyuria ninge interview ndathiete no amwe ni makinyite makeka yao makainuka so no rita riri ngikora riu twoka show ciothe no hatire mundu warurumuka kimenya bas ni ndainukire ngimenyaga arafu ndaiguaga thiini wa kwatiriri urenda kuga Ngai ni aranjiguire urenda kuga Ngai acagura nie ndietikagia so no ni ndaiguithikaga thiini wakwa Ngai ni akuhe wira ucio no ndiari sure taru ndarora online ni ndonaga ni ngumu sana lakini mambo ya Mungu ndo haya na wira ugigiuka na wira ugiuka ni makiugaga ati kove okay co-host waku ati ni muthuri na mutumia ninyonaga ora thingi ninyonaga nginya ringi twa post kaundu online andu magoka kubishana comment manyitithanirie na kwanga husband and wife huyu ni mtu wake harusi ni lini bra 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 na ndigikona thina no gwa andu ni etikirie no mane ati tiguo ona tutire twakorwo no ndu wake wendo turata muno no wira na covenant turata even before I came to Inooro we were friends tutire twakorwo na undungi tigorata na rutha ici harakiongererwo wira tutire twakorwo ona tutifangite gukorwo uguo no wira no mundu gukire nongi wake ni kuraringana partner no ikwa prayer partner you know well maundu macio masaundaga tame personal diedete muno no re maramuhurithia bara ini mwe kumekira online dira maramuhurithia no uria nguga atiriri muthenya uria ngoka na gicuhi haha ri no mugakio ona online iyo tondu gutigaiko wi thiri no tukakianika king'ang'a-ini tuge riu ndatuika misi neuma thoko na wendo kahani ukanjiria ndina gicuhi ngagwitaga Mrs. so and so yes before then reke riu ndige kwamba kwaririria icio okay wow but you're happy where you are yes I am happy you look so I am happy wow riu the job has come yes na nijui ikwanja hindio mwakiruragia na emiki bisha maundu bariku megucenjia wira woka gutire maundu macenjirie muno ndio renda kuria macenjirie mwena uriku I'm asking maisha maku ni megucenjia now that you are on a national TV yes actually Inooro top 5 TV iria cionagwo muno thiini wa bururi wa Kenya hena uhoro ru no atuika riu tokuina every Sunday we need to see you haria in the best shape no deliver ni udagirikana hari undu gucenjire muturire-ini waku person undu wa mbere ndaiguire nyambe njuge ni ndatuikire fulfilled tondu yani Ngai ni taheire tu kiria nyendaga no ni ngwirire kuma ndaina rwimbo rwa ni ngatho tondu ndainite mbere yo andu ngimeciragia ndainire ndao na wira ucio no ndarwinite mbere yo na kuraihu na maundu yani Ngai aheire kiria nyendete tondu muturire wakwa wothe kuma ndi munini ni ndendete umemerekia na ngoro yakwa yothe yani ono muthi unjiguaga ni ndirokira Sunday ugakena ngakenuka ona weekdays uria tuthia gwika uguo kuhaririria Sunday I feel so excited njiguaga ndi fulfilled so na ni ndagithire ndi willing kuthoma and I am proud of myself. Wow. Digiga harite maundu magicenjirie muno tondu okorwo ni ta maundu ma celebrity ni wongererekire no ni kuongerereka wongererekire tondu Ngai ni akoretwo aginyukithitie makinya ndi muini so already ni ndamenyerete tondu tu twa andu gukorwo ni maramenya no ru ndaingira Inooro ri ru publicity ni ongererekire muno na ndiri anduikira thina I am very okay with it so digiuga te hari undu munene ocenjetie riu ri
There to get quick fire questions. Yes. Atukigira quick fire questions. Do haha ino ni marathon. Zishuria 20. Okay. 20 but not personal. Okay. Just some random questions. Tea or coffee? Tea. Tea. Are you an early bird or a night person? A night person. Aya. Luki kiko jane kiritu. Your favorite gospel artist? Adukajiri othe? My favorite? What if I don't have favorite? Ukiaga mweuga. Ninyendete muini wa Nigeria. Etagwo Mercy Chinwo. Okay. Yes. Describe yourself in one word. I think I am humble. Humble? Yes. Ginya thauti. Igoro humble nasi kuigirite ginya thauti. Haya. Prayer or worship? Both. Both. Haya. Your favorite Bible verse? Ene yugaga na undu uria mukahoya na ritwa riakwa ni ngawika ngo ritwa ria baba rigocithio kugerera murio. Wow. Whatever you pray in my name, that one. Okay. Most played song in your playlist right now? Rwimbo ruria uraikara on repeat. Thaici. Thaici. Ndina rwimbo rweru ruretwo Ngai ndanyururagio. Ni ruo ndiraikara ugithikagiriria. Nyingire biu ta ndawa. Ni rurekereirie? Aca bado. Rugukari? Ndio interview ndirarekerera ri no rutingeni na thiko igire. Rutokite. Yes. What's your hidden talent? A hidden talent. Tutoe ithu tuyo muini. Kana nguria utangire muini ri ungikaga ati? Ungire muhunjia. Okay. Haya. Favorite Kenyan food? Githeri. Githeri? Kia bebe njua. Okira twakuria tukiriaga. Ka bebe njua. Karaga kurugarugia na cumbi. Ka bebe njua ugo ndigakaragia na tomiji. Yes. Wow. What's one thing you can't leave home without? Home. Ndungiuma nyumba utari na kindu kiu. Na ti ngari tondu ngari gukiuma nayo. My phone. Your phone? Yes. Haya, biggest fear? Kuhara? Hey, yes. No akaga ni kujokeria kiu we. Ndetire thina muno. Ni bururi uriku ungienda go visit muno? Maybe US. US? Yes. When you wake up, waingira thimu-ini yaku ni app iriku hinguraga ya mbere? WhatsApp. Haya. What's one thing people always get wrong about you? Well, do I know? Well, Guga niki. I don't know. Tene muradi tina kove. Guga niki basi. If you could have dinner with one person from the Bible, who would it be? From the Bible? Yeah. I would have dinner in the Bible. I would say Dorcas. Why? Tondu kaga kindness. No jende kumenya what was pushing her to be that kind. Yes. Ni mwini uriku ungienda collaborate nake? Yo. Tene ndari na ingi no riu ni ndatigire. Watigire. Okay. I don't know. I'm not sure. Yes. Right. Now, what's the best advice you've ever received? I think mundu uria wanjirire ndihokaga Ngai ewika tu. Ucio ni andeithirie muno because now ngoraga riu kiria giothe ndirenda I don't even share with anyone. I just go on my knees. Yes. Na kige ya kuhingiria. Haya, in one sentence, what's your message to your fans? Niye ingimera matuko maria turaikara thaici ni matuko mogwati. Na koro mundu no aingire kirikaniro-ini wega no realize twi matuko-ini ma muthia. Na kirikaniro kiugaga morathi maria mothe
mandikitwo kirikaniro-ini no nginya makahinga no woi kuri mundu uria ukahingia koguo mwirorei muno maundu-ini maria mothe mureka matuko maya no tweritwo ni gukagia na bia mathara mwirore muno ndugakorwo ni wewe urahingia wathi ucio matuko-ini maya turi ni kweritwo ni gugakona antichrist na riu ni andu aingi muno ndiramona marathi makiugaga gutire Jesu ni kuhenio kanitha gutire Ngai wirore muno ndugakorwo niwe urahingia urathi ucio tondu ni ukahera niguo na riu ningi ni tweritwo okay I'm not very sure no gwiciria ngoretwo ngiciria ati kirikanio ni kiugite mwarega kumuinira mahiga ni makamuinira na riu yaeneraina si no riu kiria kwenda kwira mundu wothe uhetwo uhoti wa kuinira Ngai na to uri uhetwo mundu wothe no aine ona wota ngingira studio record rwimbo ri no wine ciene we inira mwathani tondu mwathani aikaraga kigorogoco-ini rwa andu ake ndari hindi angiikuruka ugoci-ini wa AI ndi murainira Ngai ikurukagia roho wake ndari hindi angituma roho AI-ini so ona kana AI ikuo kana ndiri kuo ikanjute yaku ya kuinira mwathani nigetha agagwikurukagira hau kigoco-ini kia andu ake niho aikaraga so muhe handu thiini waku ndukarekeinirwo ni AI wow. Now that you've mentioned AI, but the uhoro wa AI murawona atia leo you as Shirwanta mwini ta mundu hostaga aini taruni uri kinya handu nyimbo iria ihirahiti taru ungirona TikTok ri nyimbo iria thaici tureka challenge na cio nyingi ni cia AI no ru aini cia AI ri ndungihota ona kumeta rurumuka niguo one because ona mangiukatio ni software aini ri AI, do you feel it's disrupting the whole industry? Ira disrupt? No, thiini wakwa ndirona tari kindu gia gutura. Tondu gutire hindi ndumiriri iria Ngai aheaga angihe AI. No yetereire nyine igofie. Nikyo ndirera andu atiriri watunga rwimbo rwaku ri tiga kurekerwo ino ni AI ina riwe ucoke wenda gukofia AI-ini reke mwathani wambe umugoce we na kanwa riwe ucoke ruingire AI-ini mwathani ndari biashara rutithanie na AI at all no ngikoro uraina uini waku uguo tukwaritie mbere utari biashara we waina wekira rwimbo YouTube AI yenda gucokera ni cokere we ni waruta wira uria Ngai akuhete so ni AI ndirama kiorona hanini ni utungata wakwa no uguthie na mbere wow tuthite turikitie na tukiuka kurikira njira mundu ajuri kiuria kimwe one tona nani makinjuragia nyingi but just one ngukuria kiuria kiri kuri umuhia nona atonge twika muhunjia hi asa niki hi okay digwa tanginyete bado hau miaka-ini yaku ya 50s urona tari kiuga korogeka the 50s business the 50s ndireciria ni ugakorwo urikanĩtie na to baby mama ni horete kiugwa gawa ihinda rĩrĩ na ihinda rĩrĩa rĩroka uguo so ndenda rĩu hĩndĩ ugakorwo horete rĩu urona ta rikiuga cenjia andu manjiraga atiriri andu manjiraga ati ni njaragia undu ingi convince andu so manjira muhe by the way ungimenya ri tokona uhunjie no ni ndiendaga maundu mahonoki aya kumare ni ndwa hypocrisy okay no ngoro ndina trauma itahirite no bare ndanagerera nene ri ndagereirio ni muhunjia ruo ruria ndanaigua ruingi muno it was through a past maundu mau mekuo na ni njui mekuo no ni nyendaga mundu ndukarore ari angi what if you just focus taru ni ri ni ndi wa kanitha no ndire ndetikira gutuika brainwashed ni ti mundu ria ndario ni nda hanini ngahurira pastor kamera ndirario ni nda ati ndahingwo ukahura thimu ndanathie kioro ngahurira pastor ngamura riu hoera ndathi kioro aca
tondu ndire ndetikira gukuirwo hakiri nie ni njui kwiyethera Ngai kindu kiria njathagira bishop wakwa Mwangi Zakayo ni kiugo kia muthinjiri akoro hena undu wa bata ndireka na ni ndira feel ni ndirabatara muthinjiri arie kiugo ni toria hana atuire ahoyaga agie mwana nginya muthenya uria athire kigongona-ini agikora muthinjiri Ngai wetagwo Eli akimuhe kiugo akimwira uguo wahoya thio hingirio unaona riu ni nani ngoragwo guo hoe njethe Ngai njoke riu muthinjiri ri aguka hau thutha wa gukondeyethere Ngai so niwe ndirera maundu mau wagereirio kana maria wonaga thaici hypocrisy ni nyingi muno baru rwakwa ni rukumana ni ugukorwo kiruthikiriria rwitagwo Ngai ndanyururagio hypocrisy iguru muno kanitha-ini but nie urigi advice mundu ni we utuike we wetha Ngai kithiako to kinya ate to ni watiheirio ka atake Ngai atagikoragwo ati akoo kanitha-ini ona haha turi ona gwa nyumba we nduikare kuringana na wendi wa Ngai utekurora mundu akoo ni urenda kuhunjia to nginya hingure kanitha thaici taru urumirirwo ni andu igana mitandao-ini thousands and thousands 700,000 platforms yothe so if you decide to preach o muthenya ni uri kinyagira andu ta 100,000 na gutire kanitha wina andu 100,000 hakuna ona 10,000 na gaka microphone gaka no wigage kamera daily kaheana kiugo kia 1 minute no gakorwo kinyitie ndumiriri we ndonda kundwa muhunji ne ndona ndithini wa roho no ni kanitha yakwa ndikihura atumia we ndukamake we mahunjirie ndimatware na kuri Ngai ndukenda kumenya kana ni atumia kana ni athuri we mahe kiugo gako wina ki kugigakinya hindi iyo ri ora ni ukahe cukuri rumuka ndurenda no nake Ngai atukugera njira ciake ri kiria gwikite ri menyagwo ngia ngigera njira ciake rona undu Ngai ugite ni ukuhinga ni ta kugeri kuhingiriria rui good at the right time he will make it happen true so for sahi wacha nifanye podcast ona podcast ino noyo ukagarura by the way muthenya ukajuria shiro no ketuhunjie podcast ni yako wow yes maybe in future but God has his plans yes I agree and his plans are mugaga plans ciake ni kaundu takau now tuthiete kurikia riu shirwana yes riu tuhe parting shot can I kohe undu itano oria now is time ndigwicire hari undu tanoria undu uri tanoria mwiroreri ni akwandika hau gunjite ringi njuke njihuriririe akorohe kiuria marenda we wairi ici citu riu ni am just few meters away ni ngoka kuihuririria ni ndera ndu kiugo giakwa kia muthia ndamira mwihugei twi matuko-ine ma muthia tigirira ati we tiwe ngoma kuhuthira kuhingia urathi uria warathitwo wirore we mwenyewe na nyumba yaku ciaria thiko ici nderaitwa na mutware nyumba-ine ya Ngai tondu ithui tukinyetio hau ni uria twarerirwo riu mwaga kurera ciana cianyu na Ngai tore inyu mwarerirwo mwahota gukarira na hau thutha tondu thiko ici ngoma kiri wira-ini muno makiria na gukira na hau kabere so that is it that is your last take riu ni ndakena a very good show and I have also learned na mweri tu gukihoka no athoma riu ni ngikwendithiri mahinda mega kuria show hura fio na AI neo yaragitumakia aini tukimanyitirire matigakeherio ni nyamu iyo matigetikire umanyitirire fio na ku mitambo ini kanira Ngai arenda mugambo waku ndari na biashara na AI we abomu inire ari we AI yaigwa ni waina wega ri igacokera igatrendithia thank you so much see you on the next one see you right thank you murori tu jitako muhewa maingi ucietagwo Shiro Ann no muforo mitambo-ini yake yothe yokinyaniria ungigwa ndeto tutanaithirania andika hu comment-ini ningakuriria next time have a good night ndimutige na kambuni ya Terrain Africa Properties Limited bye guess what kambuni ya Terrain Africa Properties Limited riu ni macokereirie na turauga wathu wakora wongagirirwo ngi
thaici ndä gå kå kå ndå gwä tagwo girigiri na Terrain Africa Properties Limited nä magwä tie magakå rehera project njerå ä rä a ä retwo Kadeshi City na kå hana å guo rona thutha wakwa kå hana. Project ĩno nĩ project ye gwä tie we å ngä enda kå relocate, å ngä enda gå korwo å kä rä ma kana å ngä enda gå korwo å gä thondeka må ciä away from muciĩ. Plot ici nĩ itinangĩtio mũigana wa ĩka ĩmwe ĩrĩa ĩrendio 1.5 million, igatinangio ĩka nuthu ĩrĩa ĩrendio ciringi 800,000, igatinangio quarter ĩka ĩrĩa ĩrendio 550,000 na igatinangio 50 by 100 ĩrĩa ĩrendio ciringi 300,000. Oho ũkeyũria atĩ kana no ũkorwo ũkĩgũra kahora kahora. Nĩ mathondekete flexible payments plan harĩa ũrabatara kũigĩrĩra ciringi 100,000 harĩ 50 by 100, 200,000 harĩ quarter ĩka, ciringi 300,000 harĩ nuthu ĩka na 50% we ũngĩkorwo ũkĩenda kũgũra ĩka yaku. No keyũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa na mũgũnda ũyũ? Gũkũ no ũrĩme, kũrĩ andũ makoretwo makĩrĩma na no ũkorwo hihi nginya ũgĩthondeka ona sanctuary, handũ ũrĩũkaga ũkahorera na family yaku hĩndĩ ĩrĩa ũtakĩrĩ kũrĩa Nairobi. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria, aranĩria na CEO kana macerere office kũhĩtũkĩra 0794 355 161. Mũkoragwo kũ? Tukoragwo Inooro BD House, second floor, room C7. Room C7. Terrain Africa Properties Limited. Start small, let's work together.